Makiaria na andiki a mohoro aikari a matura maya maugite kiriro kiao gitikoretwo gikiguo ni maabitha aria mamakuhiriirie makiuga riu marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu ikinyukia ikinya ria kumateithia. Turaruteirwo mwanake rũa wa nduthi haria turamwirorera uhoro rathira muthuri wa Chimani Fadhili Estate araragwo ukitara haria muthuri ucio orageirwo na haria posti ya Gatong'oreri ni handu mundu angethi na magoro akahonokia muthuri tocio. Maugite ihinda-ini ria mweri umwe andu atatu ni moragitwo na njira ya unyamu, umwe wao akiuragwo thiku imwe hetũku akirangira mugunda wake uria ukoretwo ukiywo magetha mahinda kwa mahinda na ukumatiga na guoya wa gutharikirwo. Ni maiyagwo nyeni muno na riu turakuiwo nyeni aingira hau maambiria gutuika ni marengagĩra nyeni ciao na riu turakora mundu ucio anyitetwo na akoragwo na oragitwo kinyamu tondu hetwo maguru na moko. Mubunge wa Ruiru Simon King'ara augite kuri na mutaratara wa kugacirithia ugitiri matura-ini macio uria ugukinyanirio ica ikuhi. Ugatuika tutigwakirwo posti na mbeca cieho na mugunda wiho no mundu mwe arugamitie uguo akaiga mugunda ucio ndugwakwo turaiga atiriri twakirwo posti ni tondu ni twarega gukua ringi. Ni gucokeria thirikari ngatho tondu ni na through mbeca cia CDF ni hetwo mbeca ingihota gwaka police station guku no haria ingenda gwaka police station cifu ni aregeire ho na mugunda ucio waheanirwo ni cukuru. Ona kuri uguo komanda wa borithi wa Ruiru Phineas Ringera ndanetikira kwaria na andiki a mohoro handu-ini ha Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangu.